bururi wa Kenya ni tugeragira maundu maingi reke njuge to Kenya bururi wothe ni tugeragira maundu maingi maruo na makieha no kemena muno Monica tondu na ni hakinyite handu Monica ni ndaingira ngari na ciana ngera Ngai atiriri ko tangigũithia ngari ino tukue na ciana no aya angi tukuitwo no matiga umathare no ni na ciana ciakwa tukue ni kwaga kwiyenda na kwaga kwiitikira. Judy ni woheire apostle ucio wa guthinekaniria. Aha, ni reke njuge ni ndamurekeire tondu ingitura nguite ri ni ngutura na ruo koguo ni ndamurekeire na kuria guothe ariri ni ndire na handu ndimukuite no ngakorirwo we niwe unguite muthuri waku ni ona muthuri wakwa ni ona wa mbere na wa keri gutire mundu ngoragwo nguite othe ni ndamoheire no reke njuge ndiahonire tondu ni kwagerire miario yari mingi muno gugitwika ohoro wa through muthuri ucio wa mukingo ri ndingikorwo itarwarite how comes ngikoma na mundu murwaru na njage kurwara gukigia miario mingi muno na andu makiuria ndathi kwianika ta ndi mukigu no ni nani ndaruta kironda kiria kiari ngoro. Mwiroreri njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni na ndi kundu gwitagwo itura ria Marira county ya Murang'a. Ndathie thoko na ngwiciria ni wakiona kiondo giakwa uria kigana taranjirire kiondo giki ni kia mutumia mukari anyway anjikire na thina. Ndathie thoko duka-ini ya mutumia umwe witagwo Judy na Judy ni twiriga kumurehe thini wa tabarira ya Why Are You Single na gituhe rugano rwake na ni maumirire na mukimuteithiriria na njira nene muno na ndirakwirire mweri wa 10 ni mweri wa follow ups koguo ni tukwenda kumenya Judy wira uria araruta niki arendia na theremete atia thutha wa kwaria rugano rwake na mbere yo ri kana mbere athiete thoko-ini ya Judy ria ndirona no haha uguo hakuhiri tunyitireirwo ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors. Turakwirira iguru ria broti tureta Amira Gardens kuria mwena wa Kangundo Road. Ici ni broti cia 50 by 100 ukenderio na less than a million na turario horo wa ndagika 40 gukinya CBD ya Nairobi na nioi barabara yo ya bypass ni abetie kwaramio kwina mifango ya kwaramia barabara ya Kangundo Road koguo ni handu ready to build. The neighborhood is well developed ukwaraniria na Martin ni undu wohoro makiria orohori giki gitikire kimera gia gucera kundu gutiganite Mombasa Masai Mara Mboseli ona nja bururi kuria kwenda guthie the best company ya guthie safari nayo tienge ni Bountiful Safaris na turakwira atiriri with as low as 14,000 no ucere kundu gutiganite thini wa bururi wa Kenya niko kuu kirio gwiko kuhura na beno ya Bountiful Safaris nigetha uriririe ni ta kungicera na mwi family ri package ya nyuri igukinyia ta mbeca cigana. Bountiful Safaris na beno gwandikire haha uguo haya na tugiceraga ri ndukire kirunga kuonie Judy na wira uria araruta thini wa tauni ino ya Marira. Judy yo uhoro no uria ndoka na kiondo kinene nigetha ngure indo irio ranjirire wigite wow niguo wi karibu muno Monica. This is very nice. Yes, ici ni indo irio rendi haha ici ni indo iria ndirendia no cio ndirenderia andu eni koguo haha niho ri wira waku riu haha niho wira wakwa guku niguo ndiraurutira ona itakugeithĩtie ri ni ndirenda kwamba kuingira uyu ni wa serious uyu ni wa serious na wina duka thiini niguo ndirona ya sukari ira tuga sukari na mutu soda kwi mucere kwi pampa kwi bisio kwi migate indo ciothe cia duka nginya maguta indo ciothe cia duka wina cio. Wow, how are you? I'm very fine, thank you. Yeah. Ukoretwo atia kuma uka ugo ni tukuingira ku thiini ndona kwina andu mahanini no ni tukuingira mwiroreri nigetha wone wira uria Judy araruta nginya guku thiini. Ukoretwo hana atia kuma twatigana? Ni reke njuge ngoretwo ndi mwega na ni nyonete Ngai na ngarigwo ni atia ingicokeria Ngai ngatho tondu ni nyonete mawiko make. Andu ni manyitiriire makinyitirira na wendo muingi muno ngahotwo ni wendo wao tondu kuma riria manyitiriire leke njuge ndire ndaga gia kuria gia kunywa kuhota kuriha nyumba no rent sukuru fees ni ndahota kuriha
ngathie na mbere na ngeti order thini wa cukuru reke njuge wira uyu ni mwega na ni nyonete Ngai ni tuguka hau no hihi taturirikanie hanini rugano rwaku nigetha uke waya you single ri o hanini tu briefly ni atia gwathiete na mbere turirikanie hihi mundu uteroreire video ino rugano rwakwa rwari through apostle uria komaga nani na ni ndakomete na muthuri wa murwaru HIV na ngakorwo ndina urutu muingi muno na harakati-ini icio ciothe ngauga maundu mothe mario mothe mokite ri reke njuge ndiagite tumiario tuingirite haya na mwiroreri ndenda gukuririkania o hanini tu ndagika temwe rugano rwa mundu gwitwo Judy nigetha umenye kiria gitumite tucoke haha na turakungwira ni undu wake akinjira Judy thini waku wina roho wa umaraya weri ngimwiria roho wa umaraya atia akijabena na roho wa umaraya na roho ucio ndirenda ndiurute na ndangihoera itari muthime na atamenyete kana ndina mukingo niguo ambiriirie kuruta maguta anointing iyo akihaka uthiu ecoka yuka akithirima maguru agicoka nini ndari na skati na ndari na baika thiini agithi kuingiria guoko na guku thiini akigua ndina baika akinjira ndute baika eno no nginya ahaki uria Ngai amwathite nindaigire na ihinda ria kumuria atiriri ni ndungata iriku ingitikira gukoma nani niguo hihi maroho makinyune meno ni maroho itoi anjirire maroho maya ri ni njukite ni undu waku ngurute maroho maya na arenda gukuruta na njira ya gukoma nawe arenda hau ni wanyita uguo niguo anjirire atiriri na ni reke ngwire Judy utangiruta no baika umenye gutire roho ugukuma ugutura we uhangaikite na no nginya ngurute nguo ici ciothe utigwo uguo tari kindu nguhake maguta mwiri wothe ndimenyitite uguo hau ngari-ini yake ni ari na kahiu agithi kuhana riu ni gutheca aratheca akinjira ngugutheca na ngukuraga ngutige haha na ni gutire mundu kunjuria kiuria niguo ndamwirire handu ha unjurage ikoria urenda gwika handu ha kunina wari haya ngwihoka riu ni waririkana rugano rwa mundu gwitwo Judy ni we uyu na ndirona nginyagia ni ucenjetie we kaire tutirenda kuona ni ucenjetie biu Judy muno haya Judy ri kwi andu megaga atiriri wathie kwianika we ni we discourage ro guo waheana rugano rwaku ri mbere ndaya wahonire Okay, ndaruheana ri ni ndahonire muno na ngigwa ngoro yakwa njega no reke njuge ndiahonire tondu ni kwagerire miario yari mingi muno gugitwika uhoro wa through muthuri ucio wa mukingo ri ndingikorwo itarwarite how come singikoma na mundu murwaru na njage kurwara gukigia miario mingi muno na andu makiuria ndathi kwianika ta ndi mukigu no ni nani ndaruta kironda kiria kiari ngoro no ingiathire kwirang'ania kana ng'ania ri angiathirio kunyanika no ngikiuga no wega reke ndiyanike andu mamenya ri ndikuigua ndina thina no ngurumire o miario ria kwario ri ndikuigua uru no ngukena no ngamenya Ngai ari o matu-ini kuringana na miario ria kuhituka kuri andu na hihi andu aria maroria ungikoma mundu wina HIV atia na ndurware madagitari ni matwiraga ni kuri discordant couples ndiwike research kana urie dagitari kana ni turi kurehera dagitari haha agutaririe koguo it's very possible ukome na mundu wina HIV na wendo nyitwo thini wa cases icio cita discordant couples but twehere hau totiho turi Judy wona wari ohoro ucio ri of course kuri aria makiaririe uru ni kuri aria mako encourage ni kuri mani encourage muno na makijira ndiyumiririe na ingi ni manjirite uhoro wa through HIV na ngari na ndagitari ingi muno makijira mundu ukaragwo akihuthira ndawa every day ri virus ciake ni ikoragwo cithi koguo ndunginyitwo ni murimu ucio ya na thakame yaku ingikorwo o positive ri iyo ni hota kurwa muno na virus o koguo we ni weyuririe ndagitari ona ti ndeyuririe ndagitari through rugano ruru rwakwa aria mahuragira thimu acio niguo manjiraga no akinjira ndikaigwe ndina thina no ni anjuriri kana ndathi ya guthimo ngimani ndaturaga o mweri ngathimo tondu ndietikagia tondu
uria ndakorire muthuri uyu ni murwaru ri ni ndagira na doubt how comes ni ndiri murwaru koguo ni ndathiaga na mbere na guthimwo no riu andu o uria maigire ri ni ndaiganirire uria waigire ndi murwaru ri ndaigire ni well we ni we wi ui ni ni ndi uma waku na ngai waku na tutituraga miturire ya andu tutituraga miturire ya andu niguo haya kuri aria makwe encourageaga ni kuri ngimani encourage riu ni ndonaga ukihurwo kero atiriri na ujitikiria huthire kiugo giki kai wari mukiegu ati oheneririo ni pastor kome nake na wina kihiko giaku ni mandikaga uguo na ringi he mundu by the way wahurire thimu akinjuiria Judy kai we oni ahuthiririo kiugo kiu kia gukorwo wi mukiegu kai we wi mukiegu atia ukiuma nyumba gwaku gathi kwa apostle ni na ndaimani na kumwira atiriri utari wahuthira kanitha wa kiroho ri kanitha wa kiroho ni ukona ma spirit maingi muno mundu ikagiririo na nigetha wikiririo ri mundu o uria kwira ri uthio fuatite brainwashing iyo yothe haya na riu Judy ri werora na thutha ri ni wiyendete riu ni witikirite kana ni uretikia ciugo icio urerwo wari mukiru ni ona ndiretekia ona gutiro ndiranyitanira nao ni ona nditikirite muno Monica na ngakena muno kuringana na uria andu marahitukia ciugo ri ona utinga gukirirwo ni thuri gutire hindi maundu maku mangiruga koguo kenaga riria thu ciaku cirakuyuriria uru nake Ngai agokarehete miaramano ndu ni ndaigire ni ni nguconoka no ni ndiguconoka onio maraiga ni nguconoka no ni ndiguconoka tondu nani he kiria ndiraruta thiini wa ngoro yakwa kironda kiu kiume na riu for this time ni kiumite wow reke tutigane na thu reke twarie mawega ri ndirona wina indo wendagia haha haya ici twire ni ndu ici ici ni serious ndina njahi ndina ndegu njugu kamande bebe ndina mutu wa curu micere type yothe ndirio nacio nginya ino ni we withiagira kana uguraga imithie ino uthiaga ngagura imithie ngathimirwo kuringana na kiasi kiria ndirenda wacagurire biacara ino niki serious mitu ya ucuru nduka ya sukari wacagurire wira uyu niki ndaucagurire kuringana na riri ni ndandikitwo ni mundu wira wa serious na ngiona serious iyo ri kuringana na uria aragura indo ri heka profit arona kanene riu nikio giatumire numirire wira uyu wa serious he mundu ungiuka mareira auge ai na no gatauni kanini karoneka ta gatari na mbeca ni oi mundu ni airagirwo hunyu no uthukumaga kindu guku kweri guku reke njuge ni thukuma biu muno ni ndingiuga horo wa guku ni kuru tondu ni thukumaga biu ona hagakinya handu Kagoni ukaigua andu makiuga ndirokire ngihuthira miti tondu ni ndiragurirwo makwira ni miti ukauga ni miti favor ya Ngai na ni nigo ndirera andu atiriri ti miti ni miti favor ya Ngai na njoro hau ngimurikithirio ri murikithirio ni utheri wa Ngai koguo ni ndirahuthira miti yo ya Ngai tondu niyo ina wari uria mwega tondu na ingihuthira no ingiri no for time ithire niguo na ni ri muno wendagia ni ri tauni ino ikoragwo ibisa ni tauni ino ndire ingiuga ibisa muno ri ni mathaa ma hwaini na ni every day ko kabaingi ukire hwaini no ndungihotire kunjariria ndingihotire gukwariria hindi iyo ni ingire busy muno ni andu arimi kana ni amakuguragira guku guikara reke njugi arimi no ti aingi no aria makoragwo guku muno ri ni arimu ndereba madagitari arutwo a university matukanite uguo nio mukaga kugura haya nie ni ndirenda unyenderie tondu no nginyagia promote wira uyu na Judy akinjethagira indo cia kuoha kiria ndirenda ngatombe turugame wanini tutukwirire haria Amir Gardens iri no rio ngimiona nitiracokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. The world is a book, and those who do not travel read only one page.
Well, get ready to read several pages because this year Bountiful Safaris presents to you 22 destinations for 2022. Discover all the hidden gems that travel has to offer, from South Africa to Mauritius to Seychelles. The best part? You don't have to have all the money at once. Simply opt in for our Lipa Pole Pole option, where you can pay smaller installments as an individual or a group, save up, and explore the world as you please. You can even save up for your parents. Contact Bountiful Safaris on 0724 840 482 or 0724 592 707. You may also reach us at info@bountifulsafaris.com. Bountiful Safaris. Dream, explore, discover. Tuthiete na mbere wega. Why are you single? Tureka follow up ya mundu gwitwo Judy ni kuma mwena wa Gacocho na twi itura ria Marĩira guku county ya Murang'a, na ni ngoretwo ngikwira ni ha kwa Monica ni nyendete small beginnings, tondu ni njui what small beginnings can take you. No uthie handu haraihu muno, na Judy ndirehoka wina kioneki. Ndina kioneki kinene. Haya, indo serious ici ciaku ri ugiraga ku? Thia mwena wa Thika. Kuu ni kugira gwa serious. Gwa serious. Na uguthie tari thutha ihinda rigana atia? Thia after 2 weeks niguo ngoragwo ngithie. Ukagira ikonia? Ngagero ikonia. Ria kilo cigana? Ria kilo 90. Koguo tari ikonia ria njahi ni ukwendia in 2 weeks. Ria njugu the same. Ria ici cita undu ndego. Njugu the same. Very nice. Haya, Judy. Ici uthimaga atia ketwambiririe hau? Nyambagia quarter, nuthu, kiro na mukebe wa kiro 2. Riu nie ndirenda ki riu? Ni ndirenda ino mukebe ni mbea ciana? Iyo mukebe ni 340. Kiro 2? Kiro 2 ni 340 kuringana na uria uchumi wa batete. Sina goro atia? Sina goro muno Monica. Githimire no kiro ona kiondo ya gotikirere-ini. Inacio kamande nako ri karoka 450 kiro 2. Hakuhi matano? Hakuhi matano ni uria cina goro. Ngai thima kiro 1. Thime kiro. Tuguikara uria maica mahana. Niguo no uguo bururi uguo ratutwara ri. Uguo ni igaka niko ga kiro. Uga wira uyu ni warutite tene? Wira uyu ni ndandikitwo ni mutumia, ngiona wira uyu anga ni urathie muno na ni uroka undui. Riu ni ndonire azini uria nyandikite ri wira uyu ni wahotire kumuigira nginya nduke ingi. Na noguo wamuhingurire. Na riu tiga serious ri ni tukanagia na indo ta nyanya. Dukanagia nyanya, mboga, itunguru, matunda. Ona icio no njigaga. Na riu nduigite? Ndicigite ni riuwa ria riroka haha ri ndirenda gucedi na tumabati iguru tondu ni irathukio muno ni riuwa. Ici waje ciana? Ici nacio ri ciroka 280 mukebe. Kiro ni 140. Kira kiro ketombe tugure kiro tondu economy ni rati iguru muno ni rategeria andu na ici ugwikira o kiro. Na riu hari indo ciaku ciothe cia ndukari. Ici micere, sukari, icio ingi uga nyanya, cabbage, na ici serious na mutu wa ucuru. Niki githia muno? Reke njuge kindu githia muno ri ona Monica ndigihota gukua niki gitathiaga tondu indo ciothe ni ithiaga. Reke njuge ni nguragirwo kila kindu gutire kindu gitathiaga. Ndunanyongerera? Enda nguongerere utunini. Anyway, customer no nginya karoro wega. Tubebe gwikirire? Bebe ndikwenda. Bebe ndiaganjwa. Ici no cio kunjikirira. Mboco nduri? Niuninite mboco? Mboco ni ninite. Ngathio Friday gucigira. Ndigitie tunini muno tutangikinya kiro. Kioneki giaku ni ki Judy? Ni kioneki giakwa Monica.
wira uyu expand yani warame ndige tari supermarket ukorwo wi wira munene na ndrona Ngai akinginyia hau eni kirathire ta miaka igana haha reke njuge miaka 2-3 iguthiire tondu no ugoka ri ugakorwo wi wira munene Ngai arokinyaniria na ni ati ureka ukinyaniria uguo ni mbeca ciothe urathukuma ukaria kana ndingitikira guthukuma ngaria tondu no nginya njuge twa capital ndathukuma ri reke njuge ndiraga kuiga onokorwo ni ta saving yakwa ngamba ngehithira 500 o mundeire icio ingi ndacokaniriria ri ngakiriha nyumba ngacoka ngagira murigo na mamu anyu no urakena na mami no ndiramarora twana twakwa ngariha cukuru undu riu mataraingatwo turari uhoro wa mieri igana uhotete gwika maundu macio uyu riu ni mweri wa 3 uragi koguo mwaka ukiuga ni gukinya reke njuge ni ngukorwo ndi handu hanene wow ngukorwo ndi so happy for you ino urendia ati eno njahi iyo nayo ndirendia 350 kilo 2 eka njokire ku goko niguo uri na wi marira niguo guothe kuhana goko niguo kuhana we anga mukuyu kwira ithi aca goko niguo guikarite haya njikirire no kilo 1 no gukua kilo 1 na riu ri wanja ni heago nginya oda cia cukuru ni heago cukuru no cukuru heago kuria cukuru-ini wa Kamung'ang'a ndingi ngatwara mbembe na mboco mucere uguo koguo ungiheo oda ta riu ya mukawa ukerwo twara ugatwaraga ngunia cigana ona cia mucere ni ukuhota ni nguhota gutwara okuria ukwirwo gutwara okuria ngwirwo ndware ni ngutwara bora mundu ambeke atia nigetha ndugagĩkiume haha bora mundu ambe ahurire thimu ndahurirwo thimu ri maundu mothe megukorwo me sawa customer ni arenda kwenderio Kenya be ndimwenderie wendie teo wanjira kilo 1 ni mbeca cigana ino kilo no nikare iroka ni ria njega 175 ni heaga wega ino hea wega biu ndigai ya kenyibia nda ndio thuragira mundu guthurira ni thuragira mundu uri uguka kunjira ndi muthurire okay Judy riu ri wira uyu waku urondere Magai wanjira ni ungiheo oda ni ugutwara ingiheo oda ni ndwaraga na riu no uhikiririe for this time niyo na ndingiamba kwiririria muthuri kuringana na maundu maria magereirie Monica ndungienda uhoro wao ndingienda uhoro wa thuri kuringana na uria ngerete ri na uria manyonetie ri ni for this time ona ndingienda kumaigua by the way ni njigua uhoro wa mundu ngaigua magigi we ni urere twana twakwa ni ndere twana twakwa tukure na tondu ni njui Ngai ni akundeithia ri ndimethere handu njake Monica handu ciana ciakwa cigukorwo ci safe na cimenye ni mami witu ekuo na baba witu ekuo yes wow Ngai aroguteithia Judy ndirona determination iria winayo niguo na ndakena muno ni uria wira ndona mutu uyu no ni uku ndiendete curu no ndona wina ungi haria uretwo wa ndimu ucio ni wake uria ni wa ndimu ni mutwe wa kugagata ucoro wa mugagato ucio kwenda mundu wina kana ndukwenda mundu wina kana ona utari kana ona utari kana ona utari kana ha ni uguthimira mutu ni ngugeria mutu ucio mutu uyu wa mugagato njugu uyu uracama riu ucio tutiguthima na kamukebe tuthima na ici reke riu tuthime na ratiri sawa ni uyu bandikitwo ndimu uyu mundu wa gucenjeria uria wigaga nene wa cenjia display yaku okay haya njetereire guthimirwo mutu wakwa ni mundu ugwitwo Judy na ni ngwirire uhoro wigi small beginnings mutumia uyu uteithio ria mamuteithirie ni muona wira uria igete serious by the way ici no cia display ni akwira uhoro wigi riwa indo ciothe ci haha thiini na ni tugukuonia makonia make maindo indo cia thoko na ki ci hau na koguo ni mundu wibangite wega muno na ni mundu utahuthirire mbeca iria mwamuheire na njira njuru ndiu ni uyu urahurira thaa ici na
ambe arikie koguo yo ni yakinya kiro ino ni yakinya kiro ni yakinya kiro Judy nikugwethera kanyamu kangi njikie ndugaitike na ici ni ukunjohera na kiria nigukuohera na kiria na gaste ni ukunjohera wega na kiondo giakwa ni giki kiondo giaku ni kiu ni ikuiganira reke njuge no ciganire kiondo ni kinene kiondo giakwa ni kinene kiondo giakwa urona gikinene kiondo giaku ni kinene Monica Riure mundu ngienda kiria ri mundu ngienda ukuheo nda ringi na cukuru ena thukuru yake ni mutumia na ni etikitie kwempa mutumia uria ungi na rauga kumagia riu irio cia cukuru yakwa iririagwo cia kuma kwa Judy angikunyita atia no anyite na namba ya thimu na namba yakwa ya thimu ri ni 0746 196 128 yeah. Haya hiyo ni ya order. Hiyo ni ya order. Na gutire kundu tangitwara. Gutire handu itangitwara o hothe ingitio. O haria hothe ingitio. Wow. Riu Judy mundu we githinikanio-ini ta kiria wari. Kia kihiko kina ruo. Ukiuma githinikanio kia meciria. Mundu woritwo ni mwihoko. Thaici wina authority ya kwira mundu tocio kaundu. Ngimwira atia. Ni undu ngenda kumiriria mundu okay bururi uyu Kenya ni tugeragira maundu maingi reke njuge to Kenya bururi wothe ni tugeragira maundu maingi maruo na makieha no kemena muno Monica tondu nani ni hakinyite handu Monica ni ndaingira ngari na ciana ngera Ngai atiriri ko tangigwithia ngari ino tukue na ciana no aya angi tukuitwo no matiga umathare no ni na ciana ciakwa tukue ni kwaga kwiyenda na kwa kwiitikira tondu ni Monica ni ndona maica me marito muno kona biu riu mwisho wakwa ri ni njoe mwana uyu ni Monica ni ngerete maundu maingi muno ni ndahoya Ngai atiriri kaitagitirwo mwana wakwa umwe muku thie ndimwe ndimuthike kuringana na uria maundu ma ndiragerera na ni ndakenaga muno na kiundu kiu ni giokaga ngaigua ngenete muno utungirwo mwana ni akua undu ingietirwo mwana njigue ni aguthirwo ni kindu ni akua ndariho ni no mwana guoye kiimba thike kuringana na uria mwana uyu ri ndarona gia kuria ndarona gia kunyua riu ni ndona ni hinyiririkire muno no reke njuge Monica Ngai etagwo Ngai tondu for this time ni ona mwana angijitia kini guhota kumuhe na mundu wothe ogerete ruo-ini ta ruru ngereire ri reke ndimwire ni kuri Ngai na ni kuri Ngai wikaga maundu na nginya andu aria manyitagirira andu akongwe ri Ngai aturia marathimite na aturia mayurireirie wendo ucio tondu ucio ni wendo utangihota gutari ni wendo hana atia yani Monica ona ndiwe ni ati ngihota kuga ni no njokirie ngatho itahana ngatho tondu ni hotetwo ni wendo so Judy mane uhoro wina kieha kuigua ati nyina wa mundu no ahoetirwo mwana wake athirite imaniruo no ni urauga kwi Ngai wa ihinda ri ati thaici mwana agwitia kindu ni urona ni ndirahota kumuhe wow kuguo no wire mutumia kwi Ngai wa ihinda ringi ni kuri Ngai wa ihinda ringi no ri ungikorwo eruo-ini ta ruu kana korwo hihi agiciria maundu ma kwigera ngero ndakagerie gwika uguo eterera Ngai na Ngai ndahiuhana ndaceragira yes Judy ni woheire apostle ucio wa guthinikaniria ni reke njuge ni ndamurekeire tondu ingitura nguite ri ni ngutura na ruo koguo ni ndamurekeire na kuria guothe ari ri ni ndire na handu ndimukuite no ngakorirwo we niwe unguite muthuri waku ni ona muthuri wakwa ni ona wa mbere na wa keri gutire mundu ngoragwo nguite othe ni ndamoheire na Ngai wa moya marathimio haria mundu ari wow Judy thank you so much ni watu majigwe de so proud tondu ni wekire uria twerani niguo na ni mani waigire kiriko na ni ndona aikonira hota kwigira maku matani Ngai ni aguteithia ni uguthie haraya Judy nawe mwiroreri ni ngwenda wone the power ya uria munyitagirira atumia aria ndamurehera turaugire kana thini wa metha ya Kagoni na timu yakwa turaugire it's not just bringing you stories cia atumia why they are single
but he's also bringing you the stories and empowering them. Toria turona na Judy, juzi nitwirega gukurehera follow up ya mundu gwitwo Wairimu, riu thai ciana kateni ciake aratuma na tuguthie twikite oguo. As long as nawe wi mutumia hari ori ni uratuonia wi mundu wikio na kiria waheo ri ni ukuramata na njira iria yagiriire. Koguo to mundu wothe aca hau ni gwenda gutheria, to mundu wothe turiukaga tugaficha rugano rwaku na tukera mwiroreri aguteithiriria aca, no nginya ukorwo wi responsible na wonanie wina kiota giki kia Judy, nunaheo mbeca wathie kugurania no he uria weka na mbeca icio. So thank you so much Judy ni gutuhe kionereria kiega, na Ngai akurathime o ringi na ringi na ringi uthereme kaimana. Nawe ungienda kuhe Judy order, namba yake ni tukwandikire haha uguo, no mwitire order, no ko wina mukawa, no ukorwo wina thukuru, no ukorwo ni ciaku nyumba, kwi mundu uguraga indo na wingi, ingi ukakagura ici kilo 10 akagura uguo, itira Judy wira order ri ungikorwo ri nayo ni aguku deliver. Na Judy oringi, thank you so much. Na thank you muno Monica. No thereme. Amen. Thereme piu. Niguo Ndogeithie mamu wanyu. Nigumugeithia na ningakena muno Monica kuringana na bebe yohetwo na Ngai aguturie miaka mingi muno, tondu tigane we na Ngai haha ndi reke njuge ndingiri, tondu tigohetwo bebe yo ri haha Monica ndingiri, tondu gutire mundu ingiathire kwira atiri ona mundu witu na ingiathire ndimenengera ngiri 5 nengera 2 guthie thiku 3 anoge. No riria ndokire gwaku ri Monica ni waiguire kiriro giakwa na ngituika wa guteithika. Twina ni ati ona ingihota gugucokeria ngatho, tiga njugire Ngai akurathime na guturie gutuhoera niguo. Haya, na hii Judy wahetwo mbeca ta cigana? Reke njuge about how much? Reke njuge ni cikinyite igana ria 60. 160. Ndirauria kiuria kiu ni tondu tutirabatara gukorwo na millions kwambiriria kaundu. Nikio ngwirire ngiambiriria ni nyendete small beginnings. Ni muona uria ngiri ta igana cingika haha uguo. Koguo we uheagwo kindu kauga ni kinini, waheo kindu ni muciari ukauga getingigana ni biacara iriku ingigana mbeca ta ici. Learn something kuma hari Judy. Ni ngatho o ringi ni guthii na mbere na gutunyita baru kwirorera Metha ya Kagoni, kwirorera Why Are You Single. Please subscribe no like video no twandikire comment na tugitigana na Judy ri gwenda gukuria atiriri ni kaundu kariku wathoma kumana na rugano rwa Judy. Ni weroreire part 1 na korwo ndwe miroreire ni ngugutigira suggestion haha iguru tukirikia video na riu ni werorera follow up ya Judy. Ni kaundu kariku wathoma kumana na rugano rwa Judy, unyandikire thino wa comment section ujire ni kaundu kariku wathoma, ni ngukena muno. Njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni.